I welcome you, my viewer, to our fellowship, hoping that the Lord has been well in you because He has been well with me and my team here. Let us start with a word of prayer and then enter in the mood of worshiping the Lord. Then we hear the word and call it a day. Father, in the name of Jesus, we thank you and worship you this time when we want to meditate upon your word, where this week you'll be teaching us that you will increase our faith. We beseech you again as we reflect on the doubt, the enemy to increase our faith. We pray that you're gonna guide us and teach us, oh God. With my viewer, we pray that you bless us together. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. So I welcome you as we worship the Lord, because we have to worship the Lord in and out of the season. Such a particular time when the pandemic or the COVID-19 have attacked even some worshippers, have attacked even the church, have attacked our nation. It is the best time to utilize the moment and worship our Maker. Amen. So ningeomba tu ukiwa mahali ulipo, unaweza ukainua mikono yako tukapata kumwabudu Bwana katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu, ni Mungu ametufanya tufike mahali tumefika. Na kwa hivyo siku ya leo tuko na kila sababu ya kumuinua kwa sababu yeye ni mwaminifu katika jina la Yesu. Inua tu mikono yako tumwabudu Bwana in the name of Jesus. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana ni asante kwa sababu ya uaminifu wake, kwa sababu ya nguvu zake. Ni Mungu amekufanya ufike mahali umefika katika jina la Yesu. We give you glory our Father katika jina la Yesu. Asante Yesu mwana wa Mungu, tunakuinua. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Sema hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna uwezo kama wako, hakuna kama wewe, hakuna uwezo kama wako, hakuna uwezo kama wewe. Nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna. Sema nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Oh, nani kama wewe Bwana? Mwingine kama wewe Bwana. Oh, ngoro yakwa nĩgũkũinĩra, tondũ ũrĩa wĩ mũnene. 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 Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra, tondũ ũrĩa
nigukuinira nundu uria we munene ngoro yakwa nigukuinira nundu uria we munene ngoro yakwa nigukuinira nundu uria we munene. Kama vile nilikuahidi, my viewer, tutaangalia shaka kama adui ya imani. And we have different characters in the Bible who welcome the doubtful statements, and the spirit of doubt overwhelmed them. Na makigĩa na nganja na tũngĩrora kuma kĩambĩrĩria harĩa mũgũnda-inĩ wa Edeni, Ngai omba Adamu na Hawa marĩ mũgũnda-inĩ, Shaitani agĩũka akĩmenderia doubtful statements na menderia nganja, okĩte akehanania na ũrĩa merĩtwo nĩ Ngai mekage. So in the doubtful statements that the devil gives or gave to these characters, in them he started showing like it is the truth and it is the word of God. And in every statement that they had, they meditated upon it, and they were not in a position to hear more about God. And we see Abraham in chapter 17 of the book of Genesis. Abraham in verse 17 fell face down. He laughed and said to himself, will a son be born to a man 100 years old? Will Sarah bear a child at the age of 90? That's a doubtful statement. Abraham mwerwo nĩ Ngai nĩ akũheo mwana, nĩ agĩire na nganja, na nganja nĩ itũmaga wĩtĩkio wa mũndũ ũnyihanyihe, tondũ twaigire wĩtĩkio nĩ ũkaga na kũigua kiugo kĩa Ngai. Ona tutanoka ũhoro wa kũigua kiugo kĩa Ngai, everything that we hear, it builds our faith or it decreases our faith. Na tatukoto tuonete the whole of that week, Lord, increase our faith. No rĩrĩa doubt kana nganja ya ũndũ ũrĩa wĩrĩgagĩrĩra kwĩgĩra naguo, ya ũndũ ũrĩa wĩrĩgagĩrĩra kwĩnyitĩra, wagĩa na nganja na ũndũ ũcio, wĩtĩkio nĩ gũthiĩ ũthiaga thĩ. Abraham, the father of faith, nĩ akinyira handũ akĩigua nĩ akũgĩa nganja. Erora nĩ mũkũrũ, akiona Sara nĩ mũkũrũ, no akĩriganĩrwo atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe ũmwĩrĩire, na kĩu amwĩrĩire ndarĩ na nganja nakĩo. Tũkona Musa nake akĩingĩria this doubtful spirit when he told the host of Israel should be fed. Na rĩrĩa rĩrwo nĩ akũmahonia rĩ, the host of the Israel. Twathoma thĩinĩ wa Numbers chapter 11 verse 21. Musa akĩra Ngai atĩrĩrĩ, here I am among 600,000 men on foot, and you say I will give them meat to eat for a whole month. Akĩgĩa na nganja, na nĩ Ngai ũkũmwĩrĩte atĩ nĩ akũhonia andũ aya. The doubtful statement, the doubtful spirit ĩkĩingĩra thĩinĩ wake, akĩriganĩrwo nĩ Ngai ũkũmwĩrĩte that you will do that, you should not worry. Arutwo a Mwathani nao rĩ, nĩ magĩire na nganja in failing to heal a demoniac, makĩigua ithuĩ tũkwendaga gũtigĩra mũndũ ũyũ nĩ oimwo nĩ ngoma, no magĩthiĩ magĩkora nĩ maremwo nĩ kũmũheal, koguo makĩgĩa na nganja. Na ithuĩ tũramona in Matthew 17 and verse 19, there the disciples came to Jesus in private and asked, why couldn't we drive it out? Nĩkĩ gĩtũmire daimoni cicae gũtwathĩkĩra? So they had doubt.
Na kake multiply in verse 20 akimeraterere, because you have so little faith, I tell you the truth. If you have faith as small as a mustard seed, you can say to this mountain, move from here to there, and it will move. Nothing will be impossible for you. Disciples again, when they were told of the resurrection of Jesus Christ, they invited this doubtful spirit. Atumia ya moka mamera ati Jesu ni ariukite, makigĩa na nganja, kĩambĩrĩria gĩa kũnyihanyiherwo nĩ wĩtĩkio. My viewer, nĩ kũgĩa na nganja. Maũndũ maingĩ twagĩte kwĩgwatĩra mũtũrĩre-inĩ, Mwathani agatwĩrĩra tũkagĩa na nganja. Mwathani agatwĩrĩra irathimo mĩciĩ-inĩ itũ, tũkagĩa na nganja. Mwathani agatwĩrĩra irathimo bũrũri-inĩ witũ, tũkagĩa na nganja. Mwathani agatwĩrĩra irathimo nginya mĩtwe-inĩ itũ na mathomo-inĩ maitũ na career-inĩ citũ na profession-inĩ citũ, tũkagĩa na nganja. No nĩ tũrona atĩ rĩrĩa mũndũ wothe agĩa na nganja, he hears. Tũrĩa ngoretwo ngiuga that any faith, not only Christian faith, comes by hearing. Na rĩmwe rĩrĩa ngũmeditate upon the word hearing, ni ngogeria kũrora kana hena difference between hearing and listening. And I could say you can listen and not hear, because in hearing we want to see actions. You can listen the word of God, but you don't want to hear it. So you can conceive, you can perceive the word of God, you can perceive a lot of statements, you can perceive a lot of notions, and then you fail to meditate upon them, so they will not come to actions, because you just heard them, because you just listened unto them. Remego meditataga tugikura turi tuhe tunini, riria twehagiria mukuru kana mami witu okakambia gutukunya agatwira kahiu na githi ndirakwira nduraigua ndirakwirogera gaciraga kana nduraigua ngakujango ngaigua wega. No kidiki giatuma amenye ndiraigua, kiria giatuma amenye ndiraigua ni tondu ni akwendaga kuona ngi act toria ajirite jikare, ni akwendaga kuona ngi ikara toria ajirite jikare. No kathini wa muturira wakwa ri arakora ndireka kinyume na uria kwendaga njike, koguo oya karuthanju kana oya moko makiambiriria kungunya tondu ni passive ajira njathike na ni kiugo kiu tonne uguthikiriria thikiririe ri ndaga kuigua ndaga kurikiria. So in acting in our faith, or the faith that we are talking about, Christian faith, no ginya tugie na meciria ma ku receive that word. Na wona twa receive kiugo kiu kia Ngai twagithikiriria ri tukirikiria na ngoro citu na tugikirikiria ri ni ukorwo gikimomora all other statements that are not aligning with the word of God. Na wona twarikiria ri, then we shall act with the body, we shall act with the hands, we shall act with our legs, with the physical body, the flesh. Kwa flesh yenori diri hindi ina wathani to the word of God. Diri hindi ri other we take your akole dina guna Ngai. Tondu gicuthiria ndu acio ndagweta na ngingi gweta makire nginya Zekaraya erirwo mwana ni Ngai. Ni onirio gwo tatari gwo tondu ambire guthikiriria mwiri, ambire guthikiriria the outer appearance, ambire guthikiriria the physical appearance, akigia na doubt no ya Ngai aroitha. Riria twathikiria the physical appearance citu, riria twathikiria maundu maria maturigicĩirie, no tugia na doubt. Ona ni riria twi ruo-ini Ngai agitwira ni agutwehereria ruo-ri, no tukagia na doubt tondu tutirona tarima, ni tondu wa the physical environment, maundu maria maturigicĩirie magatuma tuigue ati twina nganja. Noguo Mwathani aroiga. When we eat the word of God, we become strong. And we cannot be strong in faith if we are not strong in the Lord. Somebody by the name Bill Winston said so. Na nikuhuraga ciugo icio ciake muhuri
Ati ndungĩkorwo strong in faith if you are not strong in the Lord. And you cannot be strong in the Lord if you don't want to perceive his word, meditate upon his word, and act his word. So our faith will grow through being strong in the word. Our faith will be strong if we become strong in the Lord. And we cannot be strong in the Lord if we are not ready to hear what the Lord says. And what the Lord starts is, because of how God loved the world, he gave his begotten son, so that whoever believes in him will not perish, but will inherit the kingdom of God. That is the foundation and the base of the Christian growth, of the strength of the faith. That's the base, that's the foundation. No kiyatambe turania terere Kristo okire. No wakire wikari. Am I perceiving it within my mind? I go for salvation. Do I think about the salvation? Do I hear? Do I research? Do I hear statements about salvation? If he came so that I may have life and have it in abundance, do I hear statements that tells me have love? Do I hear the statements telling me if Christ came so that he showed me love? Do I hear statements that shows me love? If Christ came so that I may have life and have it in abundance, do I hear the statements that tells me that he came so that I may have life? I don't want to draw much in our fellowship. No nigwendaga twirute atiriri kindu kimwe gitumite tunyiherwo ni witikio wa gutwarana na Ngai ni kugia na nganja nake na kiria twirire mbere tukagia nganja nakio atwirira the eternal kingdom, the kingdom of heaven, tukagia nganja no thamaki ucio atwirira tidiara tutua worshipers tumuthathie tondu tu kindu kingi atumbiire o tiga tumuthathie atwirira tukagia na nganja. Ngai akirira Adamu na Hawa mugunda-ini wa Edeni na akimera mugunda ucio ni amatigira maria matunda mothe no muti uria wari gatagati matikana urie. Shaitani ni okire na akimaririkania with a doubtful statement. Did God really say you must not eat from any tree in the garden? Did God really say? Oh, abiriria no ria moi nigetha hote kumaingira. Ria Shaitani arenda gutuyirira thimo iria Ngai atuigeire mbere okaga no ria tuwi nigetha atuingire slowly by slowly. Na noguo nginya onekire Samson ni jamba yari yaita yaruaga bara igatamburwo muno no ni ariganirwo ni kumenya a doubtful statement and the doubtful spirit ikihova around him. Na riria Afilisti bokire nigetha boke maburie kuria arutaga hinya, the first time he cheated them. Ona ngĩkorwo Shaitani atũma au tukana henanie tondu wona already wambĩrĩria kũhenania no wambĩrĩria kũingĩrwo nĩ roho ngĩ koguo agũkũingĩra slowly the doubtful statements. Koguo agĩũka akĩmũingĩra rita rĩa mbere one each aikaikara ngarĩ andũ arĩa mayoka kũgeria ũrĩa merire akĩohanania wega rĩrĩa mokire kũmwĩta akĩgathũrania akĩmatandĩka. And the lady came back. Kimani uhenirie. Dalila agĩcoka kimani uhenirie. The second time akĩrikarikĩria o kũhenania. Orire Shaitani anja kĩingĩraga na nganja mĩtwe-inĩ itũ agĩtũheaga nganja agĩtũheaga nganja. Mweri wa mbere agakũrehera nganja. Agakwĩra ndũngĩrathimĩka ũkagĩa na nganja. Ona agakwĩra kwanyu mũtikinyaga hana hau ũrenda gũkinya. Ona agakwĩra kwanyu mũtigĩaga ciana icio ũrenda kũgĩa. Ona agakwĩra promotion kwanyu itigĩaga. Ona agakwĩra kwanyu gũtithiaga university icio ũrenda gũthiĩ. Ũkagĩa na nganja rũciũ agoka na kaũndũ kangĩ akĩrĩra igũrũ rĩa Samson yarĩkirie kũmenya atĩ ndarĩ na hinya rĩngĩ already secret thiri cia kũrĩ hinya wake woimaga nĩ acicĩte already. Koguo nĩ oranirwo na kĩrĩa erĩgĩrĩire kwĩnyitĩra at the end. Ona konjuĩrĩ nĩ akũrire na agĩkuĩra igũrũ rĩa faulty altars, igũrũ rĩa faulty foundations. Why?
if we don't care of the doubtful statements, watu wanangana domara heka jamu tulaino waku, watu wanangana domara kula doge kinya, watu wanangana domara kula doge tuika kina, you perceive that, na nyoge kola ukare kiria motore, kiria gaya kurete o perceive, kiria gaya kurete o gatuika, o kurekia motore, otatuikete. My brother and my sister, we menyerere, todo gaja, nirato nyiheria wetekio. Gaja nirato maturanwa na Ngai. Na opposite ya gaja re, tigo kega na oma, you have a surety. Because when you have a surety, it is not from anywhere else, but from the word of God. Because the faith does not come in any other way, as we seen the other day. It's only by hearing and hearing the word of God. Not in the hearing and hearing. What na mabete choma ya mag, I call him or I concentration. National mo o kwete na mo. No really koloko oketa kwe watera you apply to test to gwatira todo aki ne wete kina ma wete choma na matari mo mare makurere the doubtful statement. May the Lord doubtful statement. May the Lord bless us and guide us. Nandegeda we take you to gerereke. Todo gutire maudo meke kaga hatale na gwetekia. Na tukiro maudo mera mothe meke kaga muto ina wa mo Christian without faith it is sin. It is sin. Kwa gwari reke tuo toshi toshi hodere Ngai. Na shiria me to ma hodere mwathani na mere ito tutikareke twathe tureke witekio otwathe no tuonererie njira to no tukumira. In the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. May the Lord bless you, keep you, walk with you, may his face shine upon you until the next